Gono wega wacemania na umere manjaragirie na gitio guikara kana kurega ni tondu wa kumenya tondu wa association ugakora ati athuri marathii ku ndagitari aikara thi ri ena gatugati ka plastic haria ndu ni arenda guikara na association ya athuri akiuta thogithi akara kiara kigucirie heho kuma kirima mbogo ni nyagia kiti kana kuga isawangania tunyamu turia wena tuo tutawa idiruo na ndova ya thijo hamu ndagiaga no nginya arahe kwina twathinji mahu ona mara mani na hakuhi mare nyama cia tumia cia higo higo ni cia tumia ndiguo ndagitari wakora maundu maria magumire athuri na thina wa athuri aya kuria muri no kahio na mwaki mutingita ndagitari mwangi na ta muthuri ni ngiria mbaru ithatu tondu wa muona na tumana uraira ungigumia kiria ari thukuru coke roria yahana imagine ona ndakenda twarekanire the next 5 years ngakora riu ri kiuria kiega muno na riu tondu andu aria maratuigua ni andu a kirima ki haha ri riu kirima no kimwe tu uhoro uria ngwenda kwamba kuga ni atiri turorete bururi wa Kenya ri andu riu Kenya ni milioni ta 60 ka 50 na kindu uguo tungitara andu aria arwaru cukari Kenya ri mundu ari na cukari audio wa diabetes eni tugukora aria ingi ni haha Mount Kenya kirima nyiri niwe tongoretie twekire research tukiona handu ha micii 100 thini wa Nyeri micii 13 kwina mundu wina murimu wa cukari twoka Murang'a ni andu 10 Kirinyaga andu 10 na average ya Kenya ni andu 5 tondu twagithie na haha Nyanza ni tugukora ni andu 3 kana 4 handu hari igana maundu ma mirimu ya cukari haya tuthie pressure thakame kuhurira iguru pressure na cukari thia ikuanite andu a Mount Kenya nio makuite ndeto ndenda kunyitaniria hau na riu wona wakuania cukari ucoke ukuania pressure ingikorwo ite murimu wa cukari ti muthondeke wega finally uguthi wikore wina kidney failure higo ni cia tua sukari na pressure are they two evil sisters? Sukari na pressure ni cousins umwe one kari uroge agia kurorwo wega atuike control ri etetaga ucio ungi riu cioka cianyitana ri igathii ikarehere higo ikahinyiriria higo nginya higo igatuika iyo gakigana kidney failure ile ndu ukibatara gwikerwo thakame na dialysis koguo so kidney failure niki higo ri ni ta gutaruka kwa higo tondu higo icunga ni gicungi gia gucunga thakame mathugumo makoima na giko kiria thakame tarenda indo iria njega igatigwo mwiri koguo wira wa higo ni kucunga thakame nigetha indo iria itari njega toxins ikoima na thakame gathera na riu maundu macio ri ngiariria athuri ri na no ndakiariria atumia ri turore niki turaria na irio iria irahingica andu muno ithuĩ tũrĩa gĩkũyũ nĩ tũrĩa starch nyingĩ mũno tũrĩaga irio cia carbohydrate nyingĩ mũno ona ũngĩthiĩ rĩu magongona ta rĩu ona rĩrĩa kwĩna magongona ũgũkora nĩ kũrugirwo cabaci nĩ starch ucoke ukore nĩ kũrugirwo mũcere nĩ starch ucoke ukore nĩ kũrugirwo ngima nĩ starch ucoke ũthiĩ ukore nĩ kũrugirwo gĩtoero
na gĩtoero kĩu ndiũ nĩkũ atumia agĩkũyũ mathire magĩthoma atĩ gũtirĩ gĩtoero gĩtarĩ waru na inyuĩ gũkimĩtwo na waru na thubu rĩu nginya mashed potato nginya mashed potato rĩu kwoguo rĩ kĩndũ kĩmwe kĩrathũkĩria andũ aitũ nĩ kũrĩa waru mũingĩ na rĩu nĩ njĩraga andũ mũtige kũrĩa ngima ya waru ona nĩ ũkuona kwĩna ngima ndĩrarĩo na waru mũtige kũrĩa mũcere wawa rĩu nao athuri rĩ rĩu maũndũ macio no njuge nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyihia starch tũrĩe nyeni nyingĩ na akorwo nĩ ũgũkĩrĩaga mũcere rĩ tiga kũrĩa cabaci akorwo nĩ ũkũrĩaga cabaci rĩ na gĩtoero rĩ nĩ tũthondeke gĩtoero gĩtarĩ na waru akorwo nĩ ũgĩkimĩte mũkimo nĩ ũkuona tũkimaga mũkimo mũgĩkũyũ akimaga mũkimo naki na marigũ kwanja ma mũtore nĩ mega mũno twambe tũnyihanyihie cukari na tũnyihanyihie pressure rĩu nao athuri rĩ nĩ tũkĩrĩaga nyama na nyama cia mũgĩkũyũ rĩ na nĩ njega na niĩ ndĩ mũthuri rĩ ithe ti kũhĩhio ikĩhĩhagio na cia mũgĩkũyũ itiambaga gũtherũkio itikĩhagio ũguo wa mbere nyama ũrĩa ĩtarĩ hĩu biũ rĩ nĩguo ĩ protein ĩrĩa nyingĩ in fact andũ mena haha France nĩ marĩaga nyama njĩthĩ ĩtagwo tata njega mũno rĩu nĩ wakĩhĩhia nyama ĩyo nĩ proteins protein ĩyo rĩ ĩthiaga ĩgathĩo nĩ ini system ĩtagwo cytochrome P450 rĩu nĩ ndarehe gĩthomo nĩwe ĩhũthagĩra ĩthĩaga nyama ũngĩcoka ũnyue njohi rĩ njohi nayo rĩ ona wethĩagwo kana ĩmetabolizeagwo kana yeheragio thĩinĩ wa mwĩrĩ ndĩgathũkie mwĩrĩ no na enzyme ĩyo ĩtagwo cytochrome P450 ithĩagwo nyama na njohi ithĩagwo nĩ system ĩyo ĩmwe no ĩthĩanĩrie ciĩ rĩu